Itwacokereria tugakurio turekere ni gathina kauga kimitambo thauti ndi kuyuikaga wega no rungu ciria ni nyoroku o wega. Twacokere gatho cia mwanya ni kunyitana ithui muthenya uyu wa aramithi muthenya wa taukirwo no muthe tukwareri iguru rigie riboti yarekereirio ni muthurimi wa mathabu ma muingi mwaka muhituku egie uria thirikari nene no uria thirikari cia county ikoretwo ikiromboyania na mogwati muno makiria hau kabere maria tukoragwo tukihitukira tuli ta bururi mogwati maria manene ni meri hena mwana wa mai toria kuhana ndagika eno na ene hoena uhoro wigie ng'aragu ni maundu meri tuko tukiromboyania namo uyu kahanika uyu ungi ugacoka ukahanika tuko tukirike thiini wa taukiro no mbere tukinyite hau tukumenyithie maria mangi tuli namo tuli hamwe na Trace Wairimu ari mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauni na njira ciiko njetago Muriuki wa Mucoki twajiririe no horo wigie githomo thukuru gicunje kia 98 hari igana ni njagereru gukorwo arutwo magicokereria muthenya wa Jumatatu uhoro uyu uheanetwo ni Minister wa Githomo Ezekiel Machogu akiuga no thukuru nini tu ithukangitio ni mbura iria ikoretwo kiura undu itangithomekera na arutwo thukuru-ini ici ni mekwamba guthamirio thukuru-ini iria mariganetie nacio ona kana mabe matwarithie githomo kuhitukira nenda cio kinyaniria ndetwele yamukiritwo wega ni mwandiki wa kiama kia arutani guku bururi-ini Collins Oyu Gitongo wabui no atuhingurira mohoro maitu na riboti eno. Orere itigaire thiku ithatu thukuru ihingurwo aciari arutwo na thirikari mari mihango-ini ya guthara mahinda niguo gutigirira kiumia giukite githomo ni giacokereria hatari gatithio akiaria hindi ya uthurimi wa ukinyaniru wa mathukuru matiganite kaunti-ini ya Nairobi Minister wa Githomo Ezekiel Machogu augite gicunje kia 98 kia mathukuru mothe bururi-ini ni marikitie mehaririria ma gukamukira arutwo mwambiririo-ini wa kiumia giukite. Almost 97-98% of our schools are good for opening. Our children, our pupils and the students can be able to get back to school on Monday. Oho Machogu augite thirikari ni igite keheri ciringi bilioni 1 niguo gukinyaniria uthondeki wa kuria guthukangitio mathukuru-ini no kuria gutangithomekerwo arutwo magathamirio mathukuru-ini maria makuhiriirie. Serikali itatoa bilioni 1 kupitia kwa National Government CDF, members of parliament ndio hasa watashughulikia ile ujenzi wa mashule pahari imeweza kuharibika. Iguru waguo Machogu augite karenda ya githomo ndigucenjia ona gutuika arutwo ni mekuongererwo wiki 2 niguo kuhonokia thiku iria matathomete. We might minimize the number of days that schools will be closed down in the month of August so that whatever was supposed to be covered in the syllabus and the curriculum can be recovered during that particular time. Mwena-ini wao arutani maugite ni mehaririria gucokereria guku makihoya thirikari ikorwo irekereirie kigina kiiganu gia gutwarithia na mbere mihango ya tamu ya keri. I think the CS should get back to the drawing board and make sure that Treasury is pushed as required because already we have calamities. Infrastructure, learning materials. Thukuru 10 tu nocio irahuthika ta mwigitio kuri Akenya aria magomeirwo ni hathara ya muyuro na kuria unyitaniri-ini na honge itiganite cia thirikari Akenya ya maguthamio niguo kuhe mweke mihango ya githomo. Doine ha Inooro TV nyitawo Gitonga wa wabura. Thiko-ini ithatu iri itigarite mbere ya arutwo gucoka cukuru igukorwo iri na mihango meigi makiria cukuru-ini iria andu marathamire thutha wao kuhamurithio ni muyuro. Thirikari yugite andu ani meguthamirio kundu ta makanitha o riri aria twaranirie nao marauga ni mehariirie guthama niguo mahe arutwo mweke wa guthii na mbere na githomo na toria Gathoni wa Njihia aratariria kumwe ta kaunti-ini ya Baringo kuri na igutha maita meri tondu amwe ari mathameire macukuru-ini maya ni aria maragagio ni aishia mahio. Guo ici nyanike mikanda-ini cukuru-ini wa muthingi wa Githiro ore kaunti-ini ya Nyeri uronania andu mahimbiirie mikarire iria mari nayo thutha wao guthamirio guku kurumirira muyuro uria wa mahamurithirie micii-ini yao. Ihinda-ini ria thiku ithatu andu aya magirirwo gukorwo mathamitio niguo cukuru icokererie muthenya wa Jumatatu ta uria President William Ruto athanite. Handu tuhingire ciana githomori na nikaba mathome tondu ni thirikari ya rucio ri ithue tuthie riu tumeherere nigetha mone kanya ga guthoma
tutina guoya turenda gucoka micii tondu no kuo gwitu na no kuo tukuiganira o uguo turi. Munini wa komishona wa gicigo kia Nyeri ya gatagati Joseph Mwangi augite andu aya mahota guthamirio kanitha-ini itiganite, nao aria marathamio marauga ona gutwika ni mehariirie kweherera arutwo kieha kiao ni ati mahota gutiganirio o riri marabatara uteithio niguo merugamie ringi. Atungicoka ri mututeithio na kindu kimwe gigwitwo cioro tondu thina wa munene gwitwo ni kioro tondu gitikienjeka na ngiire kwenca iurire no guku kungi gutie kurwo na mai maingira nyumba ri ngaida utuma mtotwaro wa gutumenyerera no mai matikire marathira cioro-ini koguo na no tucoke kuu kugie na accident ya ciana kugwa marima mau koguo na tungionerwo handu hangi tuone ha guikara ri guti undu turegete ithui. Kaunti-ini ya Murang'a rugano no taruru kuri aria mathamire micii-ini yao thutha wa itwika kumahofanirio mwena wa Mathioya niguo kuhe arutwo a cukuru uyu wa Ngutu mweke wa guthie na mbere na githomo na guteithiriria aria mahutitio ni matwika kugia na wikaro makinyaniirie kugayana gwa guikara na arutwo. Mwena uria wa rugongo wa cukuru ino ni ri na building ingi na ni tuhaririirie indo iria itarariho ni tuteithiriirio oro wa indo ta mai ni twekireirwo ni gatamathi. Kaunti-ini ya Baringo kuri mari na igutho na inena nene tondu thengia wa andu guthamio ni mbura nene kuri aria mathamitio na mbere ni tharikira cia mahiu. Maafitha a thirikari na honge itiganite riu mari ihenya-ini ria guteithiriria aria mari macukuru-ini na gwa guthamira na ona makiria kugeria kumaiguithia ati wona macoka micii-ini yao kuri na ugitiri wa kuigana. So we have a delicate humanitarian situation that we are responding to both in collaboration with both the national and the county government. We are ready and we have been providing security and we will continue to do that. So once the schools open, all the children are encouraged, the parents are encouraged to bring their children to school. Tunaangalia mbinu ya kuhakikisha kwamba watu wanaweza kwenda kuishi maisha bora kama kawaida, kuwawezesha kuanzisha maisha yao upya. Girifotera Inoro TV njitagwo Gathoni wa Jihia. Kugera kwa thirikari ni iraneirie ati ni gutigirira ari othe marahutirio ni mutino wa muiyuro kuria mwena wa mai mahiu ni metherwo oikaro handu hangi niguo mahote gukorwo makianjiriria muturire wao weru. Akiaria hinde igongona ria kuririkana andu 61 aria makwire mutino-ini ucio, munini wa president Rigathi Gachagua athite ministry ya waki wa nyumba kurekereria ciringi milioni 300 cia guteithiriria andu igana rimwe ria 85 aria cikaro cio cia kuirwo ni mai. Ngige Wanyamu no koretwo kirumanirira na riboti ino. Igongona ria kuririkana mioyo 61 iria yahofaniirio ni muiyuro wa mai mwena wa mai mahiu kiumia kihituku rirehete amwe atongoria a kiuteti andu a nyumba cia aria makuire undu mwena muingi wa matura maria marigiceirie igongona rigikunikwo ni itu ria kieha na niguo kumaninira kieha giki munini wa president Rigathi Gachagua akianirira ati thirikari ni ikumateithiriria kwirugamia ringi. Sisi kama serikali kuu tumesaidia. Gavana walikuja na MP, tukaongea na rais na tukatoa zaidi ya shilingi milioni 7 ya kusaidia hao familia kwenda kupumzisha wapenzi wao. So every family around here 150,000, wale wa mbali kidogo 200,000. Atongoria aria megwikinyitie mwaria thutha wonge magicakaya na aria matigitwo ni endwa ao na makeranira guthie na mbere kunyitanira na thirikari hari guteithiriria family iria itigitwo. So far we are at 61. I think the last board day was removed 23 kilometers. So kurio turekere riboti ironeka ta ina gathina hanini tukorwo tukimekanika tucoke tukurehere na njira ndikiru umenye uria maundu matabarukire kuria mwena wa mai mahiu. Kugena kumehaririria magukahurukia andu 6 aria makwire thutha ya nyumba cio kuhofanirio ni itwika iture-ini ria Kiganjo
Odini ya Gituge mwena wa Mathioya ni marikite kuria igongona rigakorwo rigitabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ngũtũ. Na toria Victor Kennedy aratararia andũ a wendi mwega ni morotio guthii na mbere na kunyitirira family ici ona thutha wa mathiko tondu amwe matigirwo matari onake. Icera-inĩ ritũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ mwena wa Mathioya mĩaraho ya ũmũthĩ tukorete meharĩria ma gũkahurũkia andũ 6 arĩa makuire thutha wa nyũmba ciao kũgũmĩrwo nĩ matuĩka magĩthiĩ na mbere. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũyũ nĩ kwa igongona rĩa kanitha rĩgatabanĩrio mbere ya mĩĩrĩ yao ĩthiĩte kũhurũkio mũciĩ-inĩ kwao mũndũ itĩna inini kuma haha itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo. Na igongona rĩu rĩgakorwo gũkũ kĩharo kĩa Ngũtũ Primary na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani agatũteithia tũgĩũka kũrũgama na family kũmahoreria na kũhoya hamwe nao ta kanitha na arata thirikari ĩtongoretie nĩ tũretĩkia atĩ nĩ gũgakorwo gwĩ kwega. Ona watumia matitigĩtwo na thutha harĩ kũharĩrĩria kĩrĩa gĩkarĩo rũciũ, andũ othe makĩnyitanĩrwo mũndũ harĩ ekũhota nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magacĩra. Nĩ twĩhokete na tukahoya Ngai rũciũ nĩ tugakorwo na igongona rĩu rĩa mathiko na tũrĩkie o wega nĩgetha tũtigĩrwo rĩu gũtwara na andũ acio rũgendo rũrĩa rũrĩ mbere itũ kuona atĩ nĩ mona handũ mangĩikara gũtigĩrĩra ona arĩa angĩ mena mĩciĩ no matingĩhota gũikara kũu nĩ tũgũteithania hamwe. Mũnini wa kamĩcina mwena ũyũ haugĩte ona ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene kuona nĩ gũtanyĩtwo atongoria ikĩro itiganĩte. Tumeimarisha usalama, tunatarajia wageni wengi wa serikali na hapa hivi maandalizi yako tayari tukiwangojea. Gũkĩrĩ ũguo atongoria na andũ a wendi mwega morĩtio mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra family ici kuona nĩ irabatara ũteithio mũingĩ ona mathiko mathira. Ona gũtuĩka 6 aya makahurũkio mũthĩ wa rũciũ igongona rĩrĩa rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩkĩ, kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathagania maũndũ maya yũrĩtie andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngũtũ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kennedy. Egyo Victor na ripoti yo kugena ku family makiri ya 50 kuma itura ryo ikene ta technology mwana wa Captain guko na thini wa kaunti ya Naikuru nĩ ithamitio kuma mĩciĩ-inĩ yao thutha wa nyũmba ciao kũhutio nĩ mũiyũro wa maĩ na mũthia-inĩ wa kana kũgũmĩrwo ningĩ makĩria ũguo nĩ matuĩka marĩa matigĩte nyũmba icio ũgwati-inĩ. Kugena ku mwĩrĩ wa mũndũrũme mwa ũkũrũ wa mĩaka 37 nĩ ũrutĩtwo rũĩ-inĩ rũmwe mwena wa Mwea kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Robert Maina nĩ anatarĩria. Kanitha-inĩ wa Captain wa Baptist nĩ kuo family ici hetwo kwa kwĩgita thutha wa matuĩka ma tĩri gwatũra na kũbora nyũmba ciao. Aikari aya makĩorota mũtaro mũnene wa gũte maĩ kuma mwena wa Kĩamunyi ũrĩa wĩrĩgĩte gũtemwo na thutha wa mĩciĩ yao. Makiuga mũtaro ũyũ thutha wa mbura ya Jumatano nĩguo ũracokanĩrĩirie maĩ marĩa marehete hathara ĩno. Maji ilitokea Kĩamunyi ikakuja ikatubeba hapa. Vyombo zangu zilienda hata sina hata ini sahi. Yenyewe kufika hapa hata mstuko tu tumelala nje ukijaribu kuona tangu chana tulifaa hivi mpaka sahi. Nĩ hathara ĩroka rĩrĩ matuĩka maya mathiĩte na mbere na kũhutia aikari a itũra rĩa Olivine gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Rongai, Elementaita gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Girigiri, gũkũ nao aikari a Surai gĩcigo-inĩ mbuge gĩa Subukia magĩikara na wagagu thutha wa ndemu ya Nyaru ĩrĩa yameririe maĩ mwaka-inĩ wa 2019 ĩrathiĩ na mbere na kwaramia mĩatũka yayo nginyagia mĩciĩ-inĩ ya aikari. Nao aikari a Naithuĩti gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Njoro maratinda rũĩ-inĩ rwa Ndarugũ gwethana na mĩĩrĩ ya ciana 2 iria irakuirwo nĩ maĩ Jumatano. Gũkũ nao aikari a itũra rĩa Mũrindũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩcakaya gĩkuũ kĩa mũndũrũme wa mĩaka 37 ũrĩa ũrathereririo nĩ rũĩ rwa Kiĩ na mwĩrĩ wake nĩ ũrĩkĩtie kũrutwo. Ya kũmwetha yambirie Wednesday kĩroko tũratinda tũkĩmwetha no tũtinamwona. Rĩu ũmũthĩ twarokera taguo kwanja kũmwetha twikũrũka na nĩ twamwona bandũ igũ-inĩ umbĩkĩte maũndungu. Na athara nyingĩ mũno ngĩona ũyũ nĩ mũndũ akuĩte nĩ athara nene mũno na gũkua andũ nĩ ĩrakua na mwanake ũngĩ wa bara rĩa akuĩrĩtwo nĩ noya mcia bakĩanda ĩrarĩ mũkuĩte ti njega. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ogana kwa tugati ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũmaheaga mweke wa kwandandũra mathomo mao
ona mari wira-ini niguo mekurie miturire-ini maikiti hoya riri hindi ya gukungwira kiumia kia atungati a arwaru thibitari-ini munene wa Kenyatta University. Atungati a arwaru aya kuma thibitari-ini munene wa Kenyatta University maugite kwa ihinda iraya arigitani guku bururi-ini matikoretwo makinyitirĩrwo ni thirikari kumatha githomo makiria uria mangienda. Citunyitirire muno uhoro wigie guthoma tondu I think nituonete nurses matiratuika supported. Angikorwo mundu arenda guthi guthoma ni araga gukorwo ahetwo hinya wa guthi guthoma na kuheo ihinda ria guthi guthoma na nginya kuheo scholarship. No twende nurses marorwo wega na muno makiria mwena-ini wa githomo niguo makorwo na ugi muingi muno makiria wa kuhota kurora arwaru aria manengeretwo marorage me moko-ini mao. Oho maugite gicunji kinene kia arigitani a Kenya nio makoretwo makiruta mawira nja ya bururi kuona marihi ma guku Kenya matingĩringithanio na mau ma nja ya bururi. Mishara no tuhoe ikorwo ati andu mekiro rationalization andu othe makorwo makiheo kuringana na uria mathomete. Kwina nurses different, kwina nurses ya diploma, kwina nurses ya degree, kuri aria mekite masters na kuri aria mekite ginya PhD. Nacio angi othe marari strike manathiro mararutaga wira ani marutire wira muingi muno na wira wa kwirutira koguo ni wa mbere ni kuga ati manathiri marekire kiundu kia bata muno na no nginya macokerio ngatho. Atungati aya makunguire kiumia kiao na njira ya kuhanda miti thibitari-ini uyu makinyitanira na mutumia wa Musalia Mudavadi, Tesi Mudavadi. Nurses provide the bulk of direct patient care, ensuring individuals receive the necessary treatment and support to regain health and well-being. Ino ni ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Gimono Moses Ngige ni riboti yo niyo tukwamba tutithie nayo riboti iria tuma nacio thiini wa mohoro maitu nigetha tugutwara mukiro uyu ngwi wa studio tukianjĩrĩria tukirire muthe ni muthenya wa taukirwo na kiria turarongoraria ni ugwati uria ukoretwo gumeire bururi wa Kenya ugwati wa mwaraha no uguo tocio kana toguo ugwati uria tukorwo tukirũmbũyania naguo turi ta bururi wa Kenya ni hari mogwati mangi maria tugukorwo tukiugata no maria manene ni meri na hari riboti yarekereirio mwaka muhituku ni muthurimi wa mathabu ma muingi ikirongoreria uria thirikari cia matura kana thirikari cia kaunti na thirikari nene ikoretwo ikirũmbũyania na mogwati maria meri tugutararia kahinda gatari haraya cio niguo nduria turarĩria muthenya wa umuthi mogwati ma kĩbũrũri thiini wa bururi wa Kenya makoragwo mari meri. Wa mbere ni ugwati wa ng'aragu, ucio ungi ni ugwati wa mwaraho. Ni mogwati ma kĩbũrũri tondu riria kwagĩa na mogwati maya ni mahutagia andu aingi muno makiria thiini wa bururi wa Kenya na hakoragwo hahana tari muthiũrũrũko. Mwaka uyu twina mogwati wa mwaraho wa maĩ, mwaka werekeire kana mwaka twerekeire mbura nyihanyihe kugia na magetha maingi uria mbura irathii nyihite ningi mwaka ucio ungi tugakorwo na ugwati wa ng'aragu. Mogwati maya meri mathiaga macenjanĩtie na kũringana na bengi ya thĩ andu maratemera 150 niyo mahutagio ni mwaraho wa maĩ o mwaka na riboti ino irongoreirie ugwati wa muno makiria wa mwaraho gatagati ka mwaka wa 2017 na 2020 no miaraho ire tukoretwo nayo muno makiria kuma mwaka wa 2010 nginya 2018 turi ta bururi tuonire hathara ya ciringi bilioni 42 gaturumo ithatu kumana na mwaraho ucio wa maĩ. Ni gukoretwo na mogwati mangi ma mwaraho miaka ya na hau kabere ona gutuika imwe ni koretwo iri meritu teria tunayo ngikoretwo iri menina nini kwa muhiano thutha bururi kuona wiyathi hari na mwaraho wetirwo Uhuru na wetirwo Uhuru to twakorirwo kana twerekeire gukorwo tukiona wiyathi wa bururi tukiona wiyathi mwaka wa 1963 no na gutuika gwati ucio wari muno kure gicigo-ini kia Nyanza hakuhi na iria ria Victoria na nginya kuria mwena wa gicua-ini thutha ucio ni twari na mbura El Nino ino andu aria mari kuo hindi ni mekumiririkana yatambĩrĩire kuma mwaka wa 1997 nginya 1998 mwaka wa 2018 ningi ni kwari na mbura na gutuika ndiari nene uguo muno no ni kwari na mwaraho wari kuo iri arumiriire yari nene nino ya mwaka wa 2020 na yari nene undu yaringithanirio ni ria twari nayo miaka iri tu mbere ya tuonete wiyathi turite bururi wa Kenya
riboti ya muthurimi wa mathaburi yarongoreirie miaraho kuma kana gatagati ka mwaka wa 2017 na 2020. Thirikari nene kuringana na riboti na thirikari cia kaunti itikoretwo igikinyukia makinya ma tene iria twitaga na githungu warning, niguo bururi umenye kana muingi umenye ati ni gukorwo na ugwati uri ngaragu kana uri wa mwaraho. Ino ni kuringana na riboti ya muthurimi wa mathabu ma muingi. Thina uria ungi uriho kana igecerera ringi ririho ni kwaga ceceni nginyaniru cia guthaitira aria mahutitio. Kambe iria ciikuo na gutuika ciekuo ti nginyaniru tondu andu matiraiganira kuo, gutina motungata maria andu marabatara indo ta cioro, indo ta mai na nginya tukenge gukorwo tugitangikirwo na gutigirira riria mari kuu mirimu iria gwatanagio ni mai ma giko ni yarigiririo. Ningi mihango ya uthaitiri kaingi itabanagio ni muingi. Muingi thiini wa matura maria mahutitio neo marathara aria mahatite, aria maguraritio kuruta miriria ya aria makuite gukira thirikari nene na thirikari cia county, na undu ucio naguo ni ukoretwo kihanika thiini wa mwaraho uria urathie na mbere. Igacera riu ringi ni kwaga mutaratara mwega wa uheani wa irio kuringana na riboti ino. Kuringana na uria mutaratara ucio wagirire kurumirirwo riria riothe gwakorwo no gwati, maabitha a wathani wa matura matongoretio ni commissioner a county itiganite kana anini yao nio magirire gukorwo makirongoreria uhoro wigi uheani wa irio, makakorwo makimenya ni muigana wa irio cigana ate wakorwo gikinya thiini wa matura maria mahutitio, ciagairwo ciagaire cigana, andu aria maciamukira mari matura-ini mariku. Rocio dukoretwo ukirumirwo. Igecera riu ringi ni kwaga mohoro makinyaniru ma uria uteithio ugukinyanirio. Mohoro maya ni iria twitaga na githungu records. Oringi maabitha a wathani wa matura kuma haria thi macibo thiini wa matura matiganite makamenya gicigo kina ni gukorwo no gwati gicigo kina. Riboti iyo igatwarwo igathie yabatite iguru uguo nginya igakinyira commissioner a county ici. Commissioner a county ici magacoka makaniria na utongoria thiini wa ministry ya ugitiri gitongorio ni Kithure Kindiki kwa ihinda riri Professor Kithure Kindiki. Mutaratara ucio wambata nginya iguru ugwati uyu kana ugwati uria uri kuo ni he gukorwo na njira huthu ya guikurukia uteithio ucio, na kuringana na riboti ino ya muthurimi wa mathabu ma muingi undu ucio ndukoretwo ukinyanira. Undu ucio ngi ni kamiti cia kung'ethanira na ugwati ikoragwo iri cia ihinda iria twitaga na githungu ad hoc committees, kana ni cia ihinda cikombwo riria kwina ugwati wathira ikeherio. Koguo nginya riria ugwati ukahanika ringi hatikoragwo na kamiti ya mwanya thiini wa thirikari nene na thirikari cia county cia gutangikira ugwati uria uri kuo. Undu ucio ngi ni kwaga ruhonge rwa kurumbuania na mogwati. Ona gutuika ni gukoretwo na ceceni National Disaster Operation Center ya kurumbuania na ugwati uria uri kuo. Gutiri na ruhonge ati ona riria gutari na ugwati ruhonge ru ni rukoragwo na aruti wira na andu akurumbuania na mogwati riria maumira. Riu ni igecera ringi aningi gutiri na mawatho ma kurumbuania na mogwati maria matumagira turita bururi wa Kenya. Ni mawatho mariku? Kwa muhiano mawatho maya nimo mangihuthika kuria thiini wa bunge ya bururi iri ta njira ya gutigirira mbeca ni ciagayo riria riothe kwina ugwati, tondu riria kwina mogwati thiini wa bururi wa Kenya hatikoragwo na mbeca cigitwo keheri cia kurumbuania na mogwati macio. Riria kwagi ugwati ni rio iguaga thirikari ikiuga nitukuongerera ciringi bilioni 2 haha, mbeca tungirahuthirire mwena ni tugucirehe riu nigetha ihuthike na mogwati maya. No kungikorwo na watho uria ministry ya githomo igayagirwo mbeca gukorwo ni kuragayo mbeca cia mogwati ta maya. Ministry ya ugitiri na kuria kumu nicio ciagirire gutongoria hari kugathikwo kwa mawatho macio kuhitukira bunge ya bururi. Undu ucio ngi ni gukorwo na aruti wira a ruhonge rwa kurwa na mogwati, no ni aruti wira makoragwo ruhonge-ini ruu hari uruti wao wa wira uri wothe, ti magakorwo mararuta wira riria kwina ugwati. Riria ugwati wathira magacoka honge-ini ingi iria marari mbere ya ugwati ucio kuhanika. Gukorwo na aruti wira a ruhonge ruru Directorate of Special Programs, na kou ni kumarutaga wira kuma Januari nginya Dithemba miaka yothe nigetha tukorwo tukirumbuania na ugwati. Ningi gukorwo na riboti nungireru cia uheani wa irio na nginya uteithio mutaratara ucio toko tutariria hau kabere. Maya ni mendekithia maria mendekithitio ni riboti ino nigetha gukorwo na mutaratara munyoroku.
Undu ucio ngire maabitha a wathani wa matura ningi magathũrimaga gĩkĩro kĩa ũgwati kuma harĩa harĩ cibũ. Riboti icio igoka ciambatĩte nigetha thirikari nene ĩgakorwo ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki. Ningĩ ministry ya ũgitĩri na National Disaster Operation Center makorwo makĩaika mĩtaratara ya kũmenyithia mũingĩ ũgwati oro tene. Kwa mũhiano, angĩkorwo kwĩna ũgwati wa mwaraho kana ũgwati wa ng'aragu, mĩeri igana ona mbere harĩ huho ironeka cirĩ iria-inĩ rĩa ũhĩndĩ, ihinda rĩa mĩeri 4-5 ĩgũka kwaya gũkorwo na ũgwati. Ũndũ rĩmwe nĩ hakorwo he haritũ kuuga kana ũgwati nĩ ũgũkorwo kuo kana ndũgũkorwo kuo, no kwaya gũkorwo na ũgwati. Koguo mũingĩ wĩharĩrie, maabitha a matũra-inĩ meharĩrie, thirikari cia mĩena yerĩ, thirikari nene na thirikari cia kaunti onacio ciĩharĩrie. Ningĩ ministry ya ũgitĩri na thirikari cia matũra ikorwo igĩkuruhania mũingĩ harĩ mogwati macio mothe kũhĩtũkĩra makanitha, ceceni cia TV, ceceni cia radio, mĩcemanio na baratha itiganĩte, nigetha andũ othe makinyĩrwo nĩ riboti iria magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩcio kumana na ũgwati ũrĩa ũngiumĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthũrimaga matũra matiganĩte nigetha kũmenyeke nĩ kũ kwĩna ũhotekeku mũnene wa gũkorwo na ũgwati, kũmenyeka kũrĩa megũthamio. Macio mothe tũgagweta kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu gatagatĩ ka mwaka wa 2017 na 2022 tũtirĩ na ũigĩrĩrĩki ta bũrũri wa kũhũrana na mĩtino ĩrĩ ng'aragu na mwaraho. Tũikĩrie ona tũcokererie twĩna riboti makĩria. Akenya gũkaya nĩ mĩũngũrwa ya mĩtĩ kũgĩa goro rĩrĩ thirikari hagĩkĩte thigũkũ ya kũhanda mĩtĩ. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 200